Thutha wa igoti ria gucokia macira riko gutua itua ria kugacirithania guku bururi-ini magĩrĩirwo gũthiĩ ritaya makinyia mĩaka 70, acirithania Kalpana Rawal na Philip Tunoi nĩ matwarire ihoya ria kuregana na itua riu igoti-inĩ rĩtũgĩru bururi-ini nĩrĩo Supreme Court. Term age of all judges is 70 years. Nake mũcirithania Njoki Ndung'u agĩtua itua cira ũcio ũthikĩrĩrio tarĩki 24 mweri ũkĩte wa gatandatũ, ũndũ ũrĩa ũronekire kũhĩngĩca mũmbĩre wa igoti rĩnene tondũ mũcirithania mũnene Willy Mutunga angĩgakorwo athiĩte ritaya, ũndũ ũrĩa ũngĩraimire igoti rĩu ũhoti wa gũthikĩrĩria cira ũcio. O nĩ tondũ kwagĩrĩirwo gũkorwo na acirithania 5 nĩguo cira o wothe ũthikĩrĩrio igoti-inĩ rĩu rĩrĩa rĩkoragwo na acirithania 7. No mũcirithania mũnene Willy Mutunga rĩu nĩ akinyũkĩtie ikinya rĩrĩa rĩahota gũteithia gũkundũra gĩkundo kĩu mũira athiĩ ritaya. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Mutunga augĩte mĩena yothe cira-inĩ ũcio yagĩrĩirwo gũkinya mbere ya acirithania Njoki Ndung'u na Smoking Wanjala mũthenya wa rũciũ tarĩki 31 mweri ũyũ nĩguo marĩkanĩre mũtaratara wa ũrĩa cira ũcio ũgaterebwo. Mutunga ningĩ augĩte cira ũcio ũgathikĩrĩrio mbere ya acirithania 5 mũthenya wa aramithi kũrĩ tarĩki 2 mweri ũkĩte wa gatandatũ. No wakiri Kioko Kilukumi augĩte Mutunga nĩ agararĩte watho, akiuga ndagĩrĩirwo kũgarũra itua rĩa mũcirithania ũngĩ. Kilukumi rĩu augĩte cira wa Rawal wagĩrĩire kũrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa warutirwo kũgerera itua rĩa mũcirithania Njoki Ndung'u atĩ cira ũcio ũthikĩrĩrio tarĩki 24 mweri ũkĩte wa gatandatũ. No ona mĩtaratara ĩno ĩgĩthiaga na mbere, ũrĩa warĩ abithaa mũnene wa kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK Apollo Mboya augĩte cira wa mũcirithania Rawal mbere ya igoti rĩtũgĩru rĩahĩtũkirio ona mũira wa riboti ya ũira wa mbere gũthũrimwo. Mboya augĩte ihoya rĩa Rawal rĩetĩkĩrirwo na ihenya mũno ndagĩka 10 tu thutha wa itua rĩa igoti rĩa gũcokia macira riko, ũndũ ũrĩa wĩna kĩriga. Alijuaje ile matokeo ambayo ilikuwa imetoka Court of Appeal? Kwa sababu baada ya dakika 10 ya kusomwa kwa hiyo judgment tuliona application kwa imewekwa na ashapeana order. Tena vile tunaangalia sahi hata hiyo judgment bado haijatoka hapa kotini. Hizo copies za hizo judgment hatujaona, na tumethibitisha ya kwamba bado wanasahishisha hiyo judgment. Alipeana order kwa kitu gani? Na hiyo order hajaona, hata hizo proceedings hajaona. Mboya rĩu nĩ andĩkĩire kamĩtĩ ya kũrũgamĩrĩra magoti bũrũri-inĩ JSC akĩenda mũcirithania Njoki Ndung'u oerwo makinya ma kĩwatho nĩ ũndũ wa kwamũkĩra ihoya rĩa Rawal atekũrũmĩrĩra watho. Hĩndĩ ya gũtua itua rĩa cira ũcio, acirithania Philip Tunoi na Kalpana Rawal matikanyita itemi tondũ nĩo magũmĩirwo nĩ cira ũcio wanĩrĩ acirithania magĩrĩirwo gũthiĩ ritaya. Ũũ nĩ kuonania mũcirithania mũnene Willy Mutunga nĩwe ũgatongoria cira ũcio ateithĩrĩirio nĩ acirithania Njoki Ndung'u, Smoking Wanjala, Jackton Ojwang na Mohamed Ibrahim. Itua rĩa mũcirithania mũnene Willy Mutunga rĩratanya gũteng'eria cira wa Rawal na Tunoi, ũndũ ũrĩa ũkũruta mwerekera wa mũmbĩre wa igoti rĩtũgĩru gũkũ bũrũri-inĩ, o rĩrĩ Mutunga mwene erekeire gũthiĩ ritaya kuma tarĩki 15 mweri ũkĩte wa gatandatũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Wairegi.